Onjoria matanyibeire ngiri 15 thoko-ini ya Githurai mugite thutha wa gweterera gwako kwa thoko njeru marenda thirikari ya Kiambu ikorwo na waragania ugai-ini wa ibanda thoko-ini ino. Thoko ici ni mugwanja na noguo twaciambiririe ni twambiririe wira uyu tene muno like 7 years ago tukahariria nginya andu aria mekuingira thoko ino no matondu andu acio matingeiganira thoko ino ni turathaitha wa matangi anyitanire na thirikari aria mekuhota kuona chances cia kwenderia guku tumere metikire tondu already ni tuiguithanitie aria makona ni sawa aria makaga ni sawa. Mubunge wito ni ageretie gukinyira governor wa Kiambu Kimani wa Matangi na ni gukoretwo ni gukorwo na miario na niguo nake etikire ati thoko ino tumifiwatite miaka 7 na uguo tumifuatite ri ni etikire onake oke athikiriria atongoria oerere haria tukinyitie na atuike wa kugazeti maritwa tondu maundu mau mothe ni marikitio ri athie na mbere. Ibanda njeru 1500 iria ciakitwo thoko-ini ya Ngoroba 5 ikoretwo igitumura ndereti na gucungiriria njukaniriro gatagati-ini ka onjoria na atongoria muthirikari-ini ya Kiambu undu-ini wigie ugayania undu uria utumite mubunge wa Ruiru Simon King'ara kumera magena uboreru amu ona ibanda ici ciaga kuigana thirikari ya Kiambu iri na mubango wa kwandandura thoko ino uringi. Ndeto ciothe ininagwo ni miario na nitwitikirite kwaraniria na county government gitongorio ni ndagitari wa Matangi nituone ati aria mekuiganira thoko ino meikare thiini wa thoko aria matekuiganira thoko ino makorwo magitumira thoko ici nguru ikoretwo kuo kinya ria twaka phase 2 iria gukorwo na accommodate andu aingi as much as possible. Thoko njeru ya Githurai-ini gatagati-ini ka thoko iria igunikite na mubango wa thirikari wa gwikiro internet niguo kubotithia onjoria kuthogorana mitambo-ini ya kiriu. Hiyo public wifi tumeweza kumaliza kuiweka na hii ni huduma ambayo wanabiashara wote wataweza kuifurahia bila malipo yoyote ili waweze kueneza biashara zao. Murugamiriri wa mubango uyu ugite thengia na internet kwethera andu mawira mutambo uyu ni uriteithagiriria kunina mugiginyano thoko-ini amu riu mundu no enderie kuria kuothe ari. Kwa mitandao wamekuwa wakitumia data ambayo wanagaramika zaidi. Wanataka kuongea na wateja wao kwa WhatsApp, kuwatumia picha ya zile vitu wanafanya. Sasa wataweza kufanya hivyo kwa urahisi zaidi. Andu aria marendagia indo ciao o kwenderia tu andu aria maroka kugura riu ni magia na wandanduku ati ni marihotaga gwikira indo ciao ng'enda-ini na makahota gukinyira andu aingi koguo ona wendia wao ni wongerereka. Thirikari yugite internet ino iria irekirwo thoko-ini itiganite bururi-ini onjoria maributhagira gutari maribi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.